Wĩra tũciĩtaga work spaces, organization icio tũrutagĩra wĩra, either nĩ mathukuru, mathibitarĩ, ona studio ta ĩno. Wahota kũigua mũndũ nĩ okĩra mũthenya ũmwe eke maũndũ ũrigwo ũyũ ĩ, nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere? Na rĩu mũthigari angĩkorwo akĩrĩ na mũcinga rĩ, hihi ĩyo nĩ ĩyo nĩyo tũmĩtaga tool, tool ya wĩra. Wahota kũigua mũndũ nĩoya nĩoya kahiũ handũ tondũ kau noko hihi kamũkuhĩrĩirie, ũigue nĩeka bituko. Niĩ kĩũria kĩu ndingĩenda gũgĩcokia ũhoro wa mental health. Na Kenya ĩno, na ti Kenya ĩno peke yake, nĩ thĩ yothe, kwĩna changamoto, kwĩna maũndũ maingĩ mũno. Rĩu ũmũthĩ ũyũ ũkĩrora nginya case cia suicide, andũ kwĩyũraga, kwĩruta muoyo, case icio nĩ nyingĩ mũno. O mũthenya nĩ tũrokĩra. Niĩ thĩinĩ wa wiki ĩmwe, tondũ ndĩ security group, nĩ gũkoragwo na suicide Kenya ĩno makĩria ma andũ 20 one week. Namba ici rĩ, he hĩndĩ nĩ cithiaga igũrũ, he hĩndĩ cicokaga na thĩ. Icio ya mũthigari, ta harĩ mũthigari ndĩna riboti ĩyo kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Ng'ia, Siaya County, nĩ ngoretwo Siaya County, niĩ nĩ ngoretwo county commander kũrĩa. Nĩ ũhoro wa kĩeha mũno. Na mental health ya mũthigari ũyũ kana meciria make, rĩu gũtirĩ mũndũ ũramenyire nĩkĩ kũrathiĩ na mbere. Hihi commanders a area ĩyo matironete signs icio, no kwanakorwo na maũndũ. Na kũraga mũ senior, junior kũraga senior, nĩ gũkoretwo guothe, ti maingĩ mũno, no once in a while nĩ kũigua tũkoragwo na bituko ta icio. Again nĩ ũhoro wa kĩeha, ti ũhoro mwega. Na ithuĩ tũhiana ta National Police Service nĩ tũrageria mũno. Twĩna directorate ĩretwo Directorate of Counseling and Chaplaincy. It's a full directorate, na nĩ directorate Inspector General wa mwene nĩ akoretwo akĩmĩhe support mũno. Na ũmũthĩ ũyũ nginya counties, ti Nairobi peke yake, counties nĩ gũtũmĩtwo professional counselors marageria kũ deal na ũhoro ũcio wa mental health, akiri cia aruti a wĩra. Ũgima mwega wa meciria. Ũhoro ũndũ ũkonainie na meciria. Na nĩ gũkoragwo na sessions icio cia kũgeria kũmarehe hamwe. No rĩrĩ, rĩmwe na rĩmwe rĩ, gũtikwaga nĩ kũroimĩra o kĩũndũ tu. Na ũhoro wa mental health nĩ ũndũ complicated. Andũ arĩa mathomete psychology na kĩ, no makwĩre atĩ rĩngĩ na rĩngĩ ona nginya thĩinĩ wa jamii kana wananchi wenyewe, wahota kũigua mũndũ nĩ arokĩrire arekire bituko kũiga nĩ ng'ania. Ĩ nĩkĩ kũrathiĩ? Ũyũ ũkoragwo mwega ũguo, ũkoragwo akirĩte, ndarĩ maũndũ maingĩ. Koguo nĩ ũhoro challenge, na nĩkĩo we Jeff ndũngĩhota kũrora mũndũ ũguo ũmwĩre rĩu we ũrĩa ndĩrakuona we ũhiana tongĩũraga andũ kana kĩndũ ta kĩu ũguo. Koguo ĩ, ũyũ nĩ ũhoro tũrarora mũno, na ũhoro wa support ya Inspector General, counseling ya thigari citũ na kũmarehe hamwe, gũkorwo na baraza hamwe. Na ningĩ ũhoro wa mental health nĩ ũndũ ningĩ ũra nĩ ũkoraine na nginya financial discipline, tondũ andũ matarĩ na mbia kana ningĩ arĩ na mbia, no rĩngĩ rĩngĩ na rĩngĩ ũhoro wa marũni na kĩ icio nĩ ũranyita ũguo. Maũndũ macio mothe rĩ, nĩ mararehe kana nĩ marongerera ũhoro wa mental health challenges. Nĩhota gũkora andũ ningĩ nĩ maranyua, na ti borithi peke yake, ũkora nginya mwarimũ, ũkora nginya ndagĩtarĩ. Ici nĩ challenges, nĩ these are contemporary contemporary issues tũra face tũhiana ta bũrũri. Ceceni hakuhĩ nawe.